Rĩrĩ mũingĩ wĩiyũrĩtwo nĩ ciũria cia kũrĩa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩ na nũ ũratabania ciĩko ici, atongoria matiganĩte nĩ marĩrĩirie ndeto ĩno matongoretio nĩ President William Ruto, akĩonekana kwĩyeherania na ũnyitani ũyũ kũrĩa augĩte borithi nĩo mabatiĩ gũcokia ciũria ici. No ĩndĩ nao borithi mwena wao matongoretio nĩ mũnene wao Douglas Kanja, Maugĩte tio maratabania ciĩko ici na kuga matiũĩ kũrĩa andũ aya marĩ kana nũ ũratabania ciĩko ici. The police service, being an independent institution, can make independent decisions on investigations, on prosecution, and on maintaining the rule of law. Mĩario ya ica ikuhĩ ya atongoria nĩ ĩtumũrĩte ciũria makĩria cia kana nĩ maranyita ũnyitani ũyũ mbaru, kuona maugĩte ĩyo nĩ njĩra ya kũnina mĩtugo mĩogomu gatagatĩ ka ayuthi. Spika wa mbunge ya Seneta Amason Kingi akiuga mũingĩ wĩna kĩhoto gĩa kũruta thirikari mahĩtia no ĩndĩ nĩ harĩ mĩhaka. Akiuga wagi wa mĩtugo nĩ wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa orotete aciari nĩ kĩrĩa arauga nĩ kwaga kũruta ciana ciao mĩtugo na akonekana ta arauga makinya marĩa thirikari ĩratacũkia no megũthiĩ na mbere na gũtacũkio. Ukikejeli mtu, ukitukana mtu, ukifanya nini, sheria iko itakubana. Please let us enforce that law about discipline in this country. Wahenga wana kwamba na uzuri, niko na mhenga mmoja hapa anaitwa Waziri Joe, tuko naye hapa. Wahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa COTU Francis Atwoli kũrĩa augĩte harĩ bata aciari marute ciana ciao bata wa gũtĩĩa mũtongoria wa bũrũri na kwaga kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩtagĩrĩire, akiuga harĩ bata o mũndũ atĩye wĩyathi wa kwĩyaria ategũthũkĩria arĩa angĩ. Ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right. No ĩno nĩ mĩario yarĩtio igongona-inĩ rĩmwe tu, ĩndĩ nĩ gũkoretwo na mĩario ĩrekereirio nĩ atongoria arĩa maranyita thirikari mbaru, arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa, akiuga andũ nĩ kwĩnyita marenyita mĩgwate, ona thengia wa aciari a ciana iria nyite mĩgwate gũthiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari ĩrekererie ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia.